Bina. Kuma maitu akua akijiara he nikuwa ni sole mono ni undu wa mumu wanyu guthi ni ngurite wega mutungatiri na riu ri he kaundu karangia gakanitha ino gaki anake ayuthi ri mathire kameku morire urebi-ini na siasa-ini rĩu nĩ ũndũ mũũru mũno kũrĩ nĩ ũndũ mũũru mũno na ũgwati kũrĩ rũciaro rũrũ na nĩ ma nĩ ũgwati mũtungatĩri ona nĩ ũgũcemania na gĩkundi kĩmwe kĩao marĩ arethi nĩ mwarĩkia gũthambia nĩ cwarĩkia kũndũgũra mũtungatĩri nĩ ngwendaga gũthiĩ kũrĩkia kũrĩa ngũtigarĩtie ngwĩciria nĩ makoo marĩkia kũndũ guothe rĩu kĩrĩa ngwenda mwĩke rĩ nĩ mũinũkanie tondũ nduma nĩ weyo ĩraingĩra Thank you.
Nikiora dia murefi we ona thobo ithi ndakwire uguo ikugia baba na tokora mwana karika na uria mamu wanyu akwa ma komete ya gucio oi rishi muko ni naki niki ataragwitikiririe ira ndugathie kanitha ithi tugitheria ara kugithia niki ara ugithia ati ni twarikia ni maneke mojika na yo kira ya mushana ene ko tika na ina ni wo rere lithia ndo we mwana kore chera ba ushoka muoyo ni yo rere. Está bien.